Okay. Ruo rwa mwana kwirikanaga ni nyina uwe na kungikinya hihi mwana ucio ni magutigithukanio nyina ni ukoragwo na murigo muritu no kuri Florence Wambui murigo uyu ni uhuthite thutha wake kunyitithanio na ciana ciake 8. Wambui agatutariria thutha wake guthinika kwa ihinda iraya na ningi kuona ndari wira kana handu mangietire mucii niguo kinyirirwo ni gutwa itwa iritu ria gutwara ciana ciake 7 mucii wa ciana cia ndigwa. Giatumire ndicirie gutwara children's home ri ni mathina ma mucii tondu nginya ndiakiri na gwa guikara ndaikaraga nyumba cia gukombora guku gwitu ndiakoretwo ndaheo handu ingiaka koguo ngiona ni wega ndware ciana children's home nigetha hutirwo ni muturire uhoro wa kumagurira gia kuria na nginya gia kwihumba na githomo. Peter Kimani na Ezekiel Kafaiko amwe a ciana cia Wambui magatutariria ati ona thengia yao kuheo ureri mwega mucii wa ciana cia ndigwa nyota ya kwaga wendo wa muciari na aria maciaranirwo nao nduri kindu kingi unyotora wa children's home na riu amwe tariu ta brothers cia kwa iria nini cie mucii ni ciriragwo ati ni mukuru ati anga ni mari brothers anene no matire mamona koguo ni mekumiss brothers love kana sisters love no riu merwo ati mekuo matingeka ati matingetikia ngina riria makamona. Na muturire wa children's home na wa mucii no njuge wa mucii niguo mwega tondu ni murahota kwaraniria ta brother na sister na riria mwikuria mutirahota kwaraniria tondu you are scattered all over. Grace Mwangi kuma Lumos Foundation Consultant nyenyitanire na family no kuria ugite ciana ingi ni magite kwamukagira ciana na ningi kwaga weigiririki uguo gucungirira ciana kwaga ureri mwega kuria uretie ciari kwirutira hari kurera ciana ciao. Ni mona ti mathina mairio kana ringi mathina manene no ni kwaga kugia na ngoro nene ningiwa ni kwaga kugia na ngoro nene ya kwenda kurera ciana ciao ni tondu mwana ngira kurerwo ni muciari ri rucio mwana ucio no atuike kindu kingi ona uremwe kumucokaniriria kiu uhoro wa ciari kwa guteki responsibility yao uria maguo ni kumiteki ni undu wina kieha no uhoro wa ciari kuigwa ciana ni twikire murigo mundu ngi no amarerere ni undu wina kieha. Ngiribotera Kameme TV chitagwo Wanjiru wa Foro.